gũtongoria mĩario ya ũiguithanio gatagatĩ ka thirikari ya Kenya Kwanza oro hamwe na mwaho wa Azimio mwena wa mũng'ethanĩro. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo na gĩikaro kĩu kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo gĩgĩcokereria kumanaga na kiumia kĩhĩtũkĩte, na thĩinĩ wa cikaro ici irakorwo igĩtabanio kũrĩa Bomas of Kenya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa mwaho wa Kenya Kwanza ũratongorio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge Kimani wa Icũng'wa, naguo mwena wa mũng'ethanĩro ũgĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka. Na ngĩcũthĩrĩria ndĩrona kũrĩ mendekithia marĩa makoretwo magĩtongorio kuma mĩena ĩno yerĩ, na mwena wa thirikari o nĩ marakorwo magĩkĩenda gũkorwo gũkĩũmbũka wabici ya Minister Nyafara oro hamwe na wabici ya mũng'ethanĩro, kũrĩa nakuo mwena wa mũng'ethanĩro marenda gũkorwo gũgĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgĩmainie na thogora wa mũtũrĩre gũkorwo ũkĩambatĩra oro hamwe na makamishona ma IEBC gũkorwo magĩthũrũmwo na hamwe kinyagia server gũkorwo cikĩhingũrwo na nĩgetha gũkorwo gĩkĩrorwo gĩthurano kĩrĩa gĩgĩrĩga gũkorwo gĩkĩhĩtũka. Reke twamũkĩre riboti ĩno, no nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na kũmĩrũmĩrĩra na njĩra nene o ũrĩa maũndũ maragĩkunũka, na nĩndĩrakĩona atongoria matiganĩte magĩthiĩ na mbere na gũgĩikia mawoni onao mawoni ngũrani makĩgemainie na cikaro ici. Nĩ tũkũhang'ania na riboti ĩyo na warie, na hatakĩrĩ ũndũ ta nganja nĩ tũgũkũmenyithia marĩa magũkunũka kumana na cikaro icio. Tũmũrĩke riboti ĩngĩ ĩrĩa Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ athiĩte na mbere na gũtetera thirikari kumana na makinya marĩa ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩgĩtacũkia megemainie na gĩthomo, akiuga gũcenjia kwa mĩtaratara ya gĩthomo nĩ maũndũ magũkorwo makĩrehe ũgarũrũku mwega mũno thĩinĩ wa gĩthomo. Araria mĩario ĩno kana akoretwo akĩaria mĩario ĩno arĩ igongona